Negado muno ne twacokereria o rĩngĩ na nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno tabarĩra ĩrĩa twendete mũno mĩtugo na ũndũire wa ma wa Mũgĩkũyũ na ngacokia ngatho nĩ inyuĩ othe mũikarĩte mũtambo-inĩ na inyuĩ mũratwandĩkĩra ndũmĩrĩri na mũgatũra nĩ mũrakenio nĩ tabarĩra ĩno mũno ngacokia ngatho nĩ tondũ wa inyuĩ nĩ twacokereria o rĩngĩ mũtaarani witũ ĩĩ na nĩ twathiĩ na mbere tũgĩcokagia ciũria hena mũndũ wa ũrĩa wandĩkĩte akauga atĩrĩrĩ mũrĩega he ciana igĩrĩ ciĩrĩtwo nĩ baba wao akua makamũrĩa na akua marire mbica yake ũguo nĩ kũmũrĩa akoria kana ũguo nĩ kũmũrĩa etagwo Kamau kuma Nyandarua wa mbere nĩ ngwenda kuga kairũ na nĩ tũgũka kiumia gĩkĩ wona twakinyanĩirio nĩ mwene Nyaga nĩ tũgũka kũrora ũhoro wa kĩrumi kĩa mũkui ciugo iria mũndũ aigaga hĩndĩ ĩrĩa arehera ciugo iria mũndũ aragia roho wake ũtanatukana na wa maithe mao tondũ ndũkae gũkira wĩciria atĩ tondũ wĩ Mũgĩkũyũ hihi na mwĩwĩtĩkio mwena Mũhĩndĩ tĩ wĩcirie roho waku ũgathiĩ kũmwena wa Mũhĩndĩ aca ũguo tiguo kũrĩ ndĩrenda kũhũthĩra ciugo ici njuge atĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Kairũ Gĩkũyũ kano mũthuri kana wona kwagĩa gĩkuũ thĩinĩ wa mũciĩ andũ a mbere gwĩtwo metagwo athuri magaikara thĩ makaria ũhoro wa ciugo cia mũkui ciugo cia mũkui nĩgetha ciugo icio cia mũkui ũngĩrikana hĩndĩ ĩrĩa twaragia ũhoro wa mũgambo ikamba ikoywo ũyũ ũrĩkĩtie gũkua mbere yake gũthikwo mbere yake gũthikwo nĩkĩ gĩatũma njuge ciugo cia mũthemba ũcio ũyũ mũtigairĩrĩ oiga arĩo aya marĩa mbica nĩguo nĩ makĩrĩa kĩruru gĩake kũringana na ũtaari ũrĩa mekũhetwo no rĩrĩ mũgambo ũcio nĩ ũkũbatiĩ gũkorwo ũkĩoywo na wagakuoywo ũragwo gũtigakinyanĩre nĩ marĩkinya handũ mekũrĩa mbica wagakuoywo ũragwo nĩ tondũ wa kĩ akiuga mamũrĩrĩ aya gũkorwo aragia ũhoro wa mamũrĩe mwĩrĩ nĩ tondũ wa marakara nĩguo mamũrĩe nyama no rĩrĩ haha he kĩndũ gĩtagwo gĩthaku hena nyũmba hena mũhĩrĩga he wendi waku we Kairũ na nyũmba yaku na he wendi wa mbarĩ yanyu mbarĩ ya mũrĩu ĩyo nĩ nyũmba yanyu no ĩremwo nĩ kũgarũra maũndũ rĩu kumanagia na hau rĩ gũgĩũke mũhĩrĩga wĩna igũrũ no ta ũrĩa ũngĩririkana he hĩndĩ twarĩtie ũhoro wa mũndũ na ngwĩciria no kĩũria kĩorĩtie mũndũ waugĩte akuaga ikio rũĩ nĩ waririkana hĩndĩ tuorĩtie kĩũria kĩa mũthemba ũcio na tũkiuga mũndũ ũcio ndangĩkua mũmũikie rũĩ mũhĩrĩga ũkaga ũkagarũra ndeto tondũ wĩna hinya we ngoma ciaku itingĩgĩa na hinya gũkĩra cia maithe manyu kwoguo uge waku no ũgarũrirwo na uge ũngĩ rĩu rĩ nĩ marĩire mbica no niĩ korwo nĩ niĩ njũrio rĩ ingiuga haha ndawa ĩrĩa njega mũno ti kũrĩa mbica ndawa ĩrĩa njega mũno nĩ kũraga kĩrumi kĩu kũraga ũndũ ũcio nĩgetha wona warĩkia kũragwo rĩu nĩ mũgũkorwo mwĩna maigana kwa igana atĩ mbara gũtirĩ mbara ĩngĩrũmĩrĩra tondũ mũgambo ũrĩa nĩ woragwo no ndũngiuga warĩa mbica uge atĩ nĩ wahota kũnina ũndũ ũrĩa ndũngĩhota kũmenya kana nĩ wanina tondũ we akiuga ũguo ndendaga mbica ĩrĩa ĩyo endaga we arĩo we mwene no nĩ ngwenda kũria atĩrĩrĩ nĩ kĩ kĩngĩkinyanĩria atĩ baba wa mũndũ no gũkinyanĩria atĩ njuge ndakua ndĩo njĩre ciana ciakwa nĩ marakara maratũma o harĩa njui nĩ magũtirĩ mũndũ ũngĩkinya nĩ marakara maratũma aroigwa ũguo nĩgetha andũ arĩa makahera nĩ kiugo kĩhũthũ mũno arenda kũmaruma na tondũ nĩ oĩ matikamũrĩa rĩ nĩgetha magwatwo nĩ kĩrumi nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtigĩra andũ aya aku kĩrumi tondũ nĩ oĩ matigakũrĩa nĩgetha makanyitwo nĩ kĩrumi na nĩkĩo gĩatũma njuge ona marĩa mbica matinakinyanĩria ndeto no kĩrumi gĩkĩ tondũ ũrĩ nĩ kĩrumi no kĩhote kũragwo na gĩthenge nĩguo hĩ nĩ ngatho mũno ndĩna kĩũria kĩngĩ haha aya mũrĩa gatarani njĩtagwo gathuru ndĩ moro tateithia ciana irĩ haha nĩ ciakwa nyina nĩ akuire rĩu airĩtu akwa mararacĩria mũrũ wa nyina wao magacoka atĩ magathiĩ kũgũra nyina wao na ndĩ muoyo andĩkĩte ũguo rĩu rĩ Kairũ gũtirĩ kĩndũ kĩa bata thĩinĩ wa rũrĩrĩ
mushimuka kana kirorero atimoneki nikio king square aria memwena wa eldoret farafara ine ya stendi kisa gudiyala mena nyoba ishidzake igakika mutaratara wa nyoba ishine kilomita nyanya kuma eldoret town na kilomita mguwaza kuma kiharu ini kiadege kia eldoret ilia ni kilomita mguwaza kuma university ya moi nyoba ishishie na unit 196 aria unit 144 nishia bedroom idato unit 32 igakuro nishia bedroom inya na shio unit 20 igakuro na bedroom idato nyoba ishishie na hadu hafashirira hakuhuruka hakurera hamwe na kitchen yagi kiroke iguru bedrooms ni na bato adushie na wardrobe zainie the hukage miona tiles na disha horani ili ila kuhotidia kugenda liyala liega na uzeri muiganu nige kwena lifts ili ya ila kuhotidia kuhabata na ihenya na generator ya kuruga miriradi timashiora oho wewe na gari parking ni fio kure units shiode wewa mazoezi goku no kuo todo tu na swimming pool gym hadu haku inogolera hamwede kiharo gya shiana gya gudakira ha security tekiuria todo gitirini mugashiri die Tuwaliriye umode estate neshitushia seba na wabiririe dafari ya kwe watira mshie mwge muna mudaka. Hauhoro makiria tuwaliriye kuitukira 0720-519-519 kana 0735-857-285. Takuhe mudo gete yokiri ya gigi yake. Tuwaliri yohoro wa kirumikia utakuigana. Wewe mama, node mkoro uokira. Agikoro we mama na demukuru gukira no muhaka uhegeteyo na nie nguhegeteyo riu taruthiriria anake aya kana hihia iretu aya ni makinyite handu tombo wao na meciria mao ri mageciria ati mundu no araciria muru wa nyina ni tondu wa kunyarara na kuiraithe no itheri gitigia ithe gitire mundu ungi uri uka aikarire ni gia ithe shu mutaratara ra wagire gukokirumirirwo haha ri ungiruthiriria wega urikie maitho theini wa kiuria kiu ri ni ukuona muthuri uyu ndagurite muka no theini wa gikuyu kano ri muiretu uria mukuru ri niwe uguraga nyina no ndangimugura kwi muru wa nyina ekumugura kwi guka we kana kwi mama we statement ni igira wega kana kwi mama we ndauga kwi guka we tondu guka we angikwa akiri muoyo ri githitu ogu kiamukira indo iria cia mwari kuhitukira kwi mwari wa mwari angikwa ni athiite okirini ri githiti gukiwone ya mama we ithenya ini ri aguka we uguo mwiritu ndangira araciria muru wa nyina angira aracia kuria kwa guka we na gukira acio ri no muhaka makuwe ithe na makuwe nyumba ya ithe matige kuhituka uguo riu acio ni andu meharirie na matege no na gora mundu ahingagiriria mai acio mahingiririe kirumi uguo makinyue magikie ndahi magikie ndahi tondu riu hindiria ithe egukundika ngoro yake ni tondu waciiko icio ona makigeragia gwiciria tene kirathimo marathie gwetherera hati kirathimo kibarangita ni ndu wa gutiganiria ithe na ni tondu wa kinyararo kiu manyararite ithe ri nake ngai ni kuigua tondu muthuri ucio arorwo ni toro thake nda cio tuku ageta ngai niguo nake ngai akamuigua aka riu ni kurehe bara na muthiro niguo thini kuri andu aya ni acio no nginya matungana na nguki ene gatha muno ungioritie mwanake wa keri no athije mbere ya uya mukuru dinamenya ari uhoro wa guthinja ki no ndirenda gwiciria ni uthonini niguo kungikinya ni uthonini ri gikuyu kiugaga kwaga mburi no kuo kwaga muka kindu kiria muthuri ekaga ena ihicia keigire ithatu inya ndetikagira njurio njohi ya njurio na mwati na harika uyu mwanake uyu mukuru ndetikagira agararwo ni uyu munini ni tondu iyo ni ithio kunengerana na njurio no ni ya ithe niwe uguthie kwamba uthoni wa muru wa murwe kuguo riu muthuri arikia kwamba kiabogiotho ni wore ya mukuru ri agithengia guoko gwake ri
nake murwe riu akarehe hinya wake angikorwe na hinya gukiro uyu ngi mukuruko mukirari ni eguthie na mbere no uma ni ati uthoni ucio ni ukwambitwo ni muciari na ndana mwagarara tondu uthoni ucio wake ni wambirwo uria kwagireire na taru he muthuri mutigaire wirigite kuhuruka ica ikuhe etagwo Kariuki wake muthia turigite kumuhurukia kuria Nyere ni nguririkana wega muno ni twathire na murwe na wona twathie twaragia uhoro wa imwana ciake igire cia mahatha umwe wake witagwo Maina na uri ungi witagwo Kimani na tondu Kimani niwe wonire rio wa mbere ri ngiigwe ithe akiuga na matu make ati ndekwamba kwambirira uhoro wa Maina kwamba kwambirira uhoro wa Kimani ni tondu Kimani niwe wonire rio wa mbere uguo ucio niguo mutaratara uria wage kuyukana ni mahatha no uria wonire rio wa mbere ni ekwenda kwambirira maambe maundu make agicoka kwa mboyo ungi no ni mahatha andu aria magiciaritwo matiganite ni ngatho muno kirira kiugie cama muno ndathire Simba Center okay ndathire Simba Center ngiaga DVD cia kirira wetagwo mwaro waku wa All Karau ugithie Simba Center uri ha bethi wa DK ona ni K34 namba K34 uri ha bethi wa DK uthi hau uguo ni ukuona DVD cia kirira kiu cio K34 kairu na mutarani muriega tajuriria mutarani atiriri mama arehirwo ruracio ni muiretu wake na kuma hindi iyo ndariaga mwana okay ndariaga mwana gitumi ni giko kiria kiandikagwo no ndirathondekire ndariaga mwana akoria gitumi niki riu ri ni uiguire ndoiga na kiu nikio kirira kiria twaritie hindi wegene ndacokera ungirikia kurehe mbia ungirikia kurehe mbia angoro kuma bara tondu gutire gya kuhurwo kuhuragwo mundu niguo ta riu handu haha korwo kwaracitio mahiu mahiu ma matingire maciarana niguo nimo magiathatire no riu tondu kwarehirwo mbia ri mundu to agithatire ari we okay ungituiria thini wotho ni ucio ni ugukora he handu kuri aria mena kuria mbere wa muiretu uyu ri he handu hakwamite he handu muiretu uyu gutikubatie gwikwo uri utari mweke riu nigetha umenyithio kwi undu ngiri muiretu ucio no wambire ahingwo tondu no gukorwo ti guthata thati Mushimuga kana kirorero wa Timoneki nikio King Square aria memwena wa Eldoret farafara ine ya stendi kisa guthie yala mena nyumba ishi zake igakika mutaratara wa nyumba ishi ni kilomita nyanya kuma Eldoret town na kilomita mugwaza kuma kiharu ini kiadege kia Eldoret ili ane kilomita mugwaza kuma University ya Moi nyumba ishi shena unit 196 aria unit 144 nishia bedroom idato unit 32 igakuro nishia bedroom inya na shio unit 20 igakuro na bedroom idato nyumba ici ciina handu habwacirire ha kuhuruka ha kurira hamwe na kitchen ya gikiro kia iguru bedrooms ni namba tondu ciina wardrobe thiinie thihukagemio na tiles na ndica hurani iria irakuhotithia kugia na riera riega na utheri mwiganu ningi kwina lifts iria irakuhotithia kwambata na ihenya na generator ya kurugamirira thitima ciora oho we wina ngari parking ni fiu kuri units ciothe we wa mazoezi guku no kuo tondu twina swimming pool gym handu ha kwinogorera hamwe na kiharo gia ciana gia guthakira ha security tukiuria tondu ugitiri ni mugacirithie twariria umuthi estate ni citu cia Seb na wambiriria thabari ya kwigwatira mucii mugemu na muthaka ha uhoro makiria twariria kuhitukira 0720519519 kana 0735857285
No abire aikare ugwa tutungirie ta iguru niguo niguo riu mundu ucio nigetha atore na maithori tondu arakinyirio maithori ni ngoma ciao ire ireti ya nyende kuria atiriri koro kwarehetwo mburi ri mburi ci thate ri na nikungire na uciaro mutumio ni angire agia mwana mutumio ni angira agia mwana no nake mundu urahuthira uwe guikia maitho ni angire yuria niki kiratuma mburi ici ciage gutherema niguo riu akeyuria na haria niguo bara ndingikiri guku bara ndingikinyira mutumia uyu niguo thank you muno ni ngatho njitagwo kamau wa kuria kuma gacika ni thank you ni urutani wanyu mwega mwene nyaga murathime thank you mundu ugitwo kamau ndirenda kuhe mama brother ya maitu ni atia wega nigetha okay wishia ni uyu wa mama niguo okay aroria ni atia wega nigetha igwatire kirathimo Bulishia uihuwa kana ili heago mama Nguo. Na niwe wita guo nyarume na nosho shieta guo shia mato ugo shi marito maigana? Matatu Bulishia uihuwa shia nyarume na nosho shia mato itodo wa ito misi tiganete nyarume ne mama ne maito modurume muihuwa newe ulea wita guo ne mama guo mama wea guitaga muihuwa niki shieta guo shia uihuwa shieta guo shia mato todo na shio iheiri ilo lete kurua shia bago tonyo mato luku guwale igetanio na maretu wa mau gikuyu kano ikoragwo ciemburi ithano na thini wa mburi cio ithano ri warikia kunengera mama guo ri nake ni acokaga aga gucokeria imwe thini wa icio ndaga gucokeria thini wa icio aingire ruini rwake akunengera imwe ni agukurathira no ni warikia kurua uguo ni kuga ni guku profesaira akurathire maundu mega ma muturire agikuohora akinywa njohi iri ari he maundu arakurathira na agakurathira na mburi ino nigetha igathereme urathi uyu warathwo ni mamaguo ri wona uruthagiririo mburi ino ri arathegea yathegea ukona menyo urathi uria ni uthiite uria wagireire riu ri ni tondu wa kurunga maundu na kurunga ruriri nao aheani akirira makaharurukirio ni mwene nyaga ni tondu mburi ithano ciahota kwaga gwa kuriithio ri urehe gategwa nigetha urathimirwo ciari wa gategwa gaka gategwa gaka wona wakarehe ri nigekurumiririo njohi na mburi ici cia uihuwa ri ni hari na kiria githiaga na muciari riu ti cucu na guka iyo ni ndurume na ina ndindiko yayo no ni uthiaga ugakora mothoni mangi ona matire nayo no gikuyukano ni ikoragwo iho ni ngatho muno hau ngiwandikite kandika na githwari kauga atiriri mimi nauliza nilizaliwa nyumbani na baba ya mtoto mtoto yangu anataka kukuja nyumbani ni vizuri akoria kiuria na pia mimi ni msichana mtoto ni msichana mtoto na kuna wengine asialire kwa mushie no ithe wa mwana ucio ni renda guka renda iguo leuga na uga kwina iretu angi kwina iretu angi ndrenda gweciria kwina iretu angi akurukumukira uguo niguo arenda kuga mwiritu ucio muthuri uria uria muhirite ihu manyanya weri wono ka mushie ri no nginya aria kurukumukira mahingurire uyu njira uguo riu nigetha njira ino ihinguke ri muthuri uyu ri hena ugi angihota kuhuthira kwa muhiano muthuri no waingire thini wa ruru rwake niguo anyite kamwate niguo gathie kohwo nja ya mucii era muiritu uyu mukuru gukira uyu muhiritu ihu ria nyumba atiriri athie ohore kamwate karia aingire na ko thini wa mucii anengereria ithe niguo amwire awa mwene no ri ethutha ni gukaroka niguo nigetha uki akurace akuracirie riu nona mwiritu ucio ni atonyia mwate mbere ya mwaro wa nyina nona ni atonyia mwate na harika mbere ya mwaro wa nyina uguo ni ahingurira mwaro wa nyina no munini ni ahingurira mwaro wa nyina no munini kugiko mwaro wa nyina marenda guka na ni mekwenda nigetha maite mahate miruru ri uguo no uguo muthuri uyu egwika na ngoi mere wona yoka ri mwiritu uyu mukuru ri ahuanaga ni gutumwo atumwo ni mutumwo ake akarehe ngerekano ya kuga mwene mburi ethu ethutha na wona arikia gwika uguo ithe agoka akahuana ni kumukombera amukombe amukombera na akamwiritu utinyi na angigakinya ni kuracirio ri tondu riu mburi ino yathinjwo ni yario ni nyumba yao ri angigakorwo ti mundu uthuci ndu riu angikorwo mundu ucio ti gundi njiru ri ndakagia na thina kuga ati ni egucokeria ri akombanire
no angikorwo ni ngundi njiru ri ni ugukora ni arenda gucokia gicego iri arutire yaku horanyi yaku horanyina no mani ati ni horanyina na kugu uyu ngiagiuka ri ari kia gukondo wa mbere ri abe hate miruru niguo acoka hata miruru riu nigetha gikinyukie makinya maria magireere mucio wake ndukai gukigia na bara niguo ni ngatho muno he murega kairu na mutarani ni githaiga kuma na ivasha akoria tiriri ruracio ni rwatumana go kana no nginya mwanake akorwo ho ni ngwenda kuga to nginya mwanake akorwo ho muracio yu mwanake to nginya akorwo ho wa mbere mwanake ti muracia muracia ni ithe ithe ni iragura ni muracia ni ithe ni ithe na riu kirege tuma njuge to nginya akorwo ho ri kairu ndageke no ri ni waigua mwene uthoni e ni uthoni ni maithe no ukore kwa muhiano kwina ngoi mairare yo na thuri acio ni mekureka igongona na ni rigukinyanira na rigwitikirika tondu aria ni mekuruta wira ucio tondu mwanake ona we mwenyewe ta riu kairu ngitwarira kindu thonine waku nduthiaga na capacity yaku ga ni we wathie kuracia uthiaga na capacity ya mutumwo tondu ni gutumwo watumwo ni tho ni thoguo tondu we kuria wi mwana mwene uthonine thoguo no indo icio aciari meho ndito yujio ne nginyaneru no mwana eho agikwa ni mwana ke uri uhikanetie ri ne thiku ici andu matamenyaga ura kwagireire ucio no akinyirie ndumiriri na nigetha muthuri hindi ri agoka akoria ni ndatumanite kina ni giakinyire uguo mwana ke tiwe muracia ithe niwe muracia mwana ke nginyaneria na waigwa mundu ucio agitwo githa igoka menyo ucio riu ku ni kwago riu ucio ni agwa ri aturi nikio gitumite agi na ritwa riu ri agithaiga githaiga ne gado ne kaga mithaige ri yago thank you muno ndagurire mutumia wakwa sister wake mukuru ndari muthuri na timugure ndahitirie hihi isiria kirarigana na hare uguo ki wakora wacokia riu ri ngwiciria ni waigua auga ndagurire mutumia wakwa ndagurire mutumia wakwa yakuga sister wake mukuru ndari muthuri na timugure akoria kana ni ahitirie ni kugura mwiretu na munini riu handu haha ni hahitana tondu riri gikuyukano mutumia angekua ukwirwo ni mukagu riu wakwirwo na ni uracirio warikia ri riu hau niguo unengagirwo maramuguo handu ha kunengerwo mburire cietagwo cia rwiga kana handu ha gucokerio indo no riu kungikinya mukaguo e muoyo na mwara wa nyina e muoyo ri na ni wamahikia ri andu acio ni nyina emwe na mwiretu atumia eri maracia muthuri me uiru nikio metagwo ni gikuyu airu kugu andu anyina omwe matiagire gukorwo makihikira mundu umwe ni tondu wa uthuri ugiaga gatagati ka andu aya na matirendwo magie na riu ngukiuga angikorwo ni magiikaire wega ri tutikuga tukuga ni mekite uguo no he handu ungiruthiriria wega ni ukuona he handu ndua ina mwatuka ni gutumwe tume ni gutumwe tume tu ha ne gatho muno thank you muno mwiroli ntondo wa gwikara mutambo inyu na kwenda tafarira ino ngacokia gatho ni tondo wa gukorwo mugitura mwi hamwe na ithwe ona gututumira ndumiri ita ici tu gukorwo tugicokia ciuria ni tukenaga muno ona hedera mugutura muno atwa mukira twiku mwiku na muno atwa mukira na njira ihana atia ngure ndugathii kuraihu ni turacokereria o riu